Gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩa biti 7 na kĩrĩa nĩkĩo aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kandongu Mwea makoretwo magĩtaha maĩ, nĩho mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 6 akuĩrĩire. Kũringana na aikari, mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi kĩa PP2 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagio egũthiĩte gũtubĩra hamwe na aruna ake erĩ, ĩndĩ we atobera na gũkua hau hau amu gũtiuma na mũndũ hakuhĩ wa kũmateithĩrĩria. Ciuma ciana igĩrĩ kamwe megũkĩte kũhũrahũra maĩ, rĩrĩa mokire kamwe karika gĩthima gatenderũka karika gĩthima, kau kangĩ nako kathiĩ ihenya gũthiĩ gwĩtana, na rĩu tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia Sunday gũtikoragwo na andũ hakuhĩ, gathire mũciĩ ũngĩ kũnene mũno, rĩrĩa gakorire andũ moka namo ihenya, rĩrĩa mokire makora kana already nĩ gakuĩte, rĩu makaruta gĩthima. Rĩu nĩ gakuo nĩ borithi cia kĩama. Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩeha na kĩmako, makiuga ciana ici nĩ igũkoretwo ciaingatwo gĩthima-inĩ gĩkĩ kuona maĩ makoretwo maihũrĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthanda na mwena ũyũ. Nilipokuwa nateremka nikawakuta nini wasichana watatu hapo chini nini kwa kisima, nikawasautia nikawaambia watoke waende nyumbani. Nilipowaambia watoke waende nyumbani, wakatoka wakiwa watatu na wakapanda wakaenda. Nikahakikisha tu nini wameshaenda. Sasa mimi nikustuka na stuka ati nikisikia walisharudi tena. Mwana ũyũ egũtigĩtwo moko-inĩ ma cũwe kuona nyina auma kĩbarũa itũũra-inĩ rĩa Kĩandegwa, na rĩrĩa amenyithirio mũtino ũyũ agĩkinya akorire mwarĩ nĩ egũkuĩte. Mũirĩtu ũcio njikaraga nake etagwo Faith, twerwo mwana wake nĩ agwa gĩthima, ndauga ndĩmũrete, na twakora mwana gĩthima na twamũruta na nĩ agwa. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ nĩ ũrutĩtwo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya nĩ maabitha a borithi a Kĩamĩcĩrĩ o rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Rĩu makaruta gĩthima, rĩu nĩ gakuo nĩ borithi cia kĩama. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kandongu Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.